Nĩ mugunda uyu wa eka 8 uria thukuru uyu uri wina ngucanio. Kuratuika mugunda uyu wahetwo cukuru uyu mwaka wa 1982 ni family ya Macharia. No riu miaka 38 thutha gicunji kinene kiaguo gigatuika ni kiendie. Arugamiriri a cukuru makiuga ni manyitite watho wa igoti ukimagiria waki mugunda-ini uyu. Ona twakira kirathi mwena uria twendaga nirio gwacokire gutuika ni mugunda ucio ni ukurugamio ni tondu he mundu ogire ni augurite. Koguo turi na thina muingi stilo wa ciana gukorwo rira kwaira kukagea na flood atiarika bidi motuchire cinduke cukuru mucie kana iringa ikahurirwo kirathi kimwe which is mathomo matingithii wega. Mubunge wa Kieni kanini kega ni ugete ati kihoto no nginya kimathwo na ihenya niguo muingi ugitirwo. Na gutire hingo ni ndindikira ndi mubunge wa itura gutuike ati thukuru irae na kiwanja kia eka 8 ni gutunywo eka 5 itigirwo kiwanja kia eka 3. Gutire hingo turitikira tondu na ciana gutire handu cirona handu ha guthakira kuria gutigarite ni kuria kufurandaga ona ungiona irathi kuria ni flooded. Gutire hingo turitikira. Kanini ekuragia thukuru-ini ucio kuria ekuhinguraga kirathi kieru giake cukuru-ini uyu. Cira wa mugunda ucio no urathie na mbere igoti-ini. Handu-ini ha Inooro TV ndi Nyeri, njitagwo Martin Munene.